Atwarithia magana meri na arĩithia a ngamira kuma kaunti cia Laikipia, Samburu na Isiolo nĩo macemanagia gũkũ monanio-inĩ ma ngamira kũrĩa mathiaga kilomita magana meri. Nĩ igongona rĩihũire riri na gĩkeno. Mworoto warĩo nĩ kũgitĩra marĩa maturigiciirie na mũno rũĩ rwa Ewaso Nyiro ũrĩa rũheaga andũ makĩria milioni 3.5 maai ma kũnyua. Minista wa marĩa maturigiciirie akiheana mukaana wa gutega maai rũĩ-inĩ rũrũ, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũrehaga rũmena. Sasa hii ni mali yetu sisi wote, msituambie kwamba manake sisi tuko juu ya mlima tuko na haki kushinda nini? And you have no right to abstract beyond what is required. Thirikari nayo nĩ ũritio kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo matige gũtega mũthanga wa kwendia hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga rune rĩrĩa mbura nene yaura na gĩkĩro kĩnene. Idara tofauti ya national government ikiwemo NEMA, ikiwemo KFS, ikiwemo KWS, tuweze kuona kama wako na project yoyote ambayo itasupport alternative livelihood source ili vijana wetu wawache kutegemea hii mchanga ya mto na mchanga na changarawe tuwache huko kwa sababu tunahitaji. Rũĩ rũrũ rwa Ewaso Nyiro nĩruo rũĩ rwa kerĩ harĩ ũraihu gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo thirikari ĩrarũgitĩra na njĩra nene tondũ kũhwa kwaruo nĩ kũnyotia bũrũri.